Nĩndakũgeithia mwĩroreri wa mĩtambo ya nĩkĩo kĩigaga eh, ha marĩtwa makwa njĩtagwo Daniel Kambũri. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩ mũthenya mwega na mũnene na mwari na wa kĩrathimo. Twĩna ndagĩtarĩ my brother eh, wa tene. Tũracokeria Ngai ngatho na nĩkĩo tugaga nĩ Ngai mũthingu na nĩ Ngai mwĩhokeku na nĩ Ngai muma andũ na ndakoragwo ahana mũndũ wa thĩ. Kĩrĩa gĩtũmaga twambe tũgathĩrĩrie Ngai tondũ Ngai maandĩko ma Ngai maugaga ganai Jehova hĩndĩ ĩrĩa inyuĩ mwĩ muoyo. Ĩĩ nĩendete kũganwo mũno. Atũmaga kure, atũmaga kware, atũmaga kũhũtwo. Maũndũ macio mothe nĩ Ngai na nĩ mũthingu na nĩ mwĩhokeku. Na nĩkĩo ona ithuĩ atũmaga tũtũre muoyo tondũ nĩwe ũtũmaga gũtũrwo muoyo na nĩwe ũtũmaga gũkuo na agatũma andũ matũre. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tuoka twĩna ndagĩtarĩ na ũndũ ũrĩa ũngenagia mũno nĩ atĩ tũtirĩ tuoka haha atĩ atĩ na mwĩro wa ngoro. Aca. Kaingĩ nĩ inyuĩ mũtũharagĩrĩria tondũ wa thimũ iria tũhũragĩrwo nĩ ũndũ wa andũ arĩa makoragwo mena maũndũ ta marĩa makoragwo megemaine na gĩthomo kĩrĩa tũheagwo nĩ ndagĩtarĩ. Thimũ ciahũrwo tũgakĩona nĩ wega tũcoke nĩgetha twaranĩrie eh, na inyuĩ mũhũraga thimũ. Nĩ hũragĩrwo thimũ nĩgetha ndehe ndagĩtarĩ, nake ndagĩtarĩ akahũrĩrwo thimũ akerwo wĩre kambũri akũrehage maingĩ. Nĩguo. Na ithuĩ tũtikoragwo na ngarari, tuoyaga moko na igũrũ tũkauga inyuĩ nĩ inyuĩ anene aitũ. Nĩguo. Na nĩkĩo twĩ handũ haha. Nĩ tũrũgamĩrĩirwo nĩ Boma Epic Homes, nĩ endia a mĩgũnda me kũrĩa Nanyuki, na mĩgũnda yao nĩ ya 50 by 100, makwendagĩria ciringi 195,000 na deposit nĩ ciringi 60,000 na obici ciao ciĩ kũrĩa taũni cia Mkot, third floor, room number 303 na namba ciao cia thimũ nĩ 0720 699 701 na Ngai witũ amũrathime. Nĩ ngwenda ndagĩtarĩ akũgeithie na wona arĩkia kũgeithia no nyende warĩkia kũgeithania tũthiĩ direct kũrĩ andũ makoretwo makĩũria mũno ũhoro wa mũrimũ wa asthma. Ndiũĩ ũrĩa ũkuona nĩ ũgũtwĩra. Tondũ no wega kwĩragwo atĩ majority Wins. Wins. Majority wins. Ĩĩ, ũrĩa ũkwenda twĩke nĩguo tũgwĩka. Nĩ hũrĩirwo thimũ igĩrĩ ithatũ ngĩrwo atĩ njĩre ndagĩtarĩ atarĩrie ũhoro wa mũrimũ wa asthma. Otherwise, karibu sana my brother. Thank you mũno. Karibu. Thank you Danieli. Yes. Nĩ ũndũ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Mbere nĩ thank you kwĩ Ngai tondũ nĩ atũkinyanĩirie na agatũhotithia gũkorwo thĩinĩ wa, wa tabarĩra-inĩ ĩno na ngona nĩ wega nĩ kwagĩrĩire tũmũcokerie ngatho. Njoke ngũcokerie ngatho tondũ nĩ njũĩ nĩ ũkoragwo wĩ busy mũno gũkũ na kũnyonera kanya nĩgetha njũke njaranĩrie na mwĩroreri witũ. No ũhoro mũnene mũno. Ĩĩ, nĩguo. Nĩ nguga Ngai agĩkũrathime mũno. Amen. Na akwaramĩrie mĩhaka yaku. Amen. Nake kwĩ mwĩroreri witũ kana mũthikĩrĩria witũ, nĩ ngũmwĩra nĩ wega mũno tondũ he ciugo ciarĩtio nĩ Paũlũ akiuga ndangĩenda gũikia ngundi ciake rĩera-inĩ. Very true. Nĩ ngoretwo ngĩona tũtikagia ngundi citũ rĩera-inĩ tondũ nĩ ngoretwo ngĩhũrĩrwo nĩ andũ aingĩ mũno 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 na ndikũriganĩrwo nĩ ngeithi ndĩraheirwo nĩ mũthuri wĩtagwo Thuo. Thuo. E US. Eh. Aranjĩra ndĩmũgeithie mũno. Eh. Na hena mũthuri ũngĩ nake wĩtagwo Peter Njũgũna Njoroge. Ehe. Onake aranjĩra ndĩmũgeithie mũno. Ĩĩ nĩguo. Na ũndũ ũcio na angĩ no Ĩĩ nĩguo. tũgĩthiĩ ngĩkĩmaririkanaga. Ĩĩ, ũkĩmaririkanaga. Ĩĩ, tondũ tũkoretwo tũkĩaria na andũ aingĩ me kũndũ kũraihu. Ĩĩ nĩguo. Na ona andũ me thĩinĩ wa bũrũri witũ. Ĩĩ. Pole. Na ngona nĩ wega. Ĩĩ. Na nĩkĩo ndoiga ngundi citũ tũtikoretwo tũgĩikia rĩera-inĩ. Nĩguo, nĩguo. Nĩ ndakena mũno nĩ ũndũ wa mwĩrori witũ na nĩ ngenete. Ngai arokũrathima. Thiĩ na mbere na gũtũthikĩrĩria na gũtwĩrorera. Ti ũndũ waku we wiki, no ũtũthikĩrĩrie na ũteithie mũndũ ũngĩ. Very true. Wĩna kaũndũ ũkũigua ũĩ akoragwo nako ĩ, na nĩ twakagweta. Ĩĩ, nĩ ũhoro Ngai wa- arokũrathima na wĩ karibu. Ah, Ngai akũrathime onawe mũno ndagĩtarĩ. Ĩĩ. Ona niĩ nĩ ndacokia ngatho na ndageithĩka mũno. Ĩĩ. Thuo wĩ harĩa ũrĩ, Ĩĩ. Ngai akũrathime mũno. Peter Njoroge the same same. Peter Njũgũna Njoroge. Peter Njũgũna Njoroge. Ĩĩ. Onawe Ngai Na akũrathime nĩ etagwo mũno. Kĩruka. Kĩruka? Ya, ya. Eh. Ĩĩ. Onawe Ngai akũrathime. Mena mũtumia wake maranjĩra ngũgeithie mũno. Eh. Ĩĩ. Niĩ nĩ ndageithĩka mũno Ĩĩ. na njĩra nene tondũ githĩ gũtikĩrĩ ona andũ aingĩ kũndũ kũu. Nĩ andũ aingĩ mekuo. Na nĩwona aya nĩ matũmana ngeithi official. Ũguo Ngai witũ amarathime. Ĩĩ. Na ameke wega tondũ ona gũkorwo ũgĩkĩrũmĩrĩrwo nĩ mũndũ Ĩĩ. mũtoaine nake na meciria make makarongoreria o we. Ĩĩ. Na agagũthikĩrĩria nginya ndagĩka ya mũico rĩ. Ĩĩ. Githĩ to kĩama kĩa Ngai? No kĩama kĩa Ngai. Kĩu no kĩama kĩa Ngai. Ĩĩ. Otherwise Ngai amũrathime na amwĩke maũndũ mega na nĩ njũĩ nĩ tũkũruta wĩra mwega. Nĩguo. Otherwise Onawe Ngai akũrathime. Ameni. He rwĩmbo tũinaga ĩ, Ĩ. na nĩ ũrũĩ Ĩ. wĩragwo atĩrĩrĩ, Ĩ. nĩkĩo waheirwo nĩ Ngai rĩrĩa wetĩkirie. Ĩ. Icio nĩ iheo cia roho. Ĩ nĩguo. Nakuo gũkũ thĩ ĩno kwaraga riũa rĩ, ithuĩ gũtikĩrĩ iheo iria Ngai ahete. Kũrĩ iheo iria Ngai aheanĩte. Nĩkĩo Ngai akũhete kĩheo gĩkĩ. Ĩ. Na ũndũ ũrĩa ũrangenia mũno nĩ tondũ wa wathĩki waku. Ĩ. Na ndĩrauga mũndũ na wĩra wake tondũ hĩ, ndũrahurũkĩrĩra ndawa gũtwara. Ĩ. Eh? Gũtwara mũndũ anjĩtia ngamũteng'ereria ihenya. Thabarĩ. Thabarĩ thabarĩ. Ũĩ. Gũtirĩ kũhurũka gwetha ndawa. Mũrang'a. Gũthondeka, Ĩrĩ. gũtwara Eh, guothe. Ũrarĩ nginya Kĩmiriri. Kũguthũkia. Kũguthũkia. Rĩu kũu kũraihu ndĩrauga nĩ kũguthũkia. Kũu nĩ kũguthũkia. Gũkũ gũkuhĩ nĩkuo gũtwara. Ah, by the way, nĩ ũreka wega mũno. Ĩĩ. Na ũndũ ũngĩ naguo ũngenetie mũno. Ĩĩ. Nginya kĩrĩa kĩratũma njĩtĩkanie nawe. Ĩĩ. Igana kwa igana. Ĩĩ. Nĩ atĩ andũ arĩa maragwĩtia ndawa. Ĩĩ. Especially maobici-inĩ maya manene. Ĩĩ. Nĩ andũ athomu. Nĩ andũ athomu. Nĩ andũ maramenya ũrĩa marauga. Mũndũ ũrahingũra YouTube agathoma. Yes. Kana agathikĩrĩria. Professors. Ĩĩ ya. Eh? Ĩĩ. Ithuĩ matikĩrĩ o kuo. Ĩĩ nĩ arata Na akwa. mandagĩtarĩ mangĩ. Ĩĩ nĩ tũthiĩte tũkanyitana na andũ a mĩthemba Mũkanyitana. mĩingĩ mũno. Ĩĩ. Na reke ngwĩre ma gũtirĩ kĩndũ kĩega ta gwĩtĩkĩra atĩ mũndũ arakũhũrĩra thimũ agakwĩra ndĩ ndagĩtarĩ no hau ndiroĩ. Ĩĩ. Nĩ ndamenya. Ĩĩ akanjĩra nĩ amenya. Mũndũ ũcio ngamũtĩĩa mũno tondũ ũkoraga rĩngĩ ithuĩ nĩ twĩyambaga mũno. Harĩ ũranyandĩkĩire kũrĩa London. Aniwicagĩra mwaka mwerũ wĩna kĩrathimo. Akĩnjĩra we nĩ registered nurse. No ũrutani wakwa nĩ ũmũteithĩtie atĩ maũndũ-inĩ maingĩ mũno. Ndanagĩ specify no nĩ aragwetire high blood pressure, aragweta cukari na aragweta arthritis. Yes. Rĩu na ngagĩkena angĩkorwo mũndũ ũcio nĩ egũgĩtega gũtũ Egwĩtĩkĩra. agathikĩrĩria na akaigua hena ciugo hihi onaniĩ ngũkĩaria atoĩ na nĩ njũĩ onake twathiĩ tũgĩcĩaga mĩario kũrĩ o maũndũ onake arĩ nduta itoĩ. Koguo ndingĩkiuga kwĩragwo atĩ no man is an island. Yes. Gũtirĩ mũndũ gacigĩrĩra Gacigĩrĩra. gakarũĩ. It is true. Ĩĩ. Niĩ ona kĩrĩa kĩngenagia mũno nĩ andũ arĩa metĩkagĩra. Ĩĩ. Tondũ ũngĩ rĩ, nĩ aramenya hau ndoĩ. Ĩĩ. No agakira, Ĩĩ. agathoma naho. Ĩĩ. Akamenya. Ĩĩ. No ndarenda kumĩra andũ-inĩ. Auge atĩrĩrĩ, na ndagĩtarĩ wa tene nĩ areka wega. Ĩĩ. Tondũ ndĩ ndagĩtarĩ na haha ndirahoe na nĩ ndahamenya. Ĩĩ, noguo. Na to wĩra wa ũndagĩtarĩ, nginya ona mawĩra marĩa mangĩ. Ũkoraga mũndũ nĩ ndereba. Ĩĩ. Nĩ ũranyita? Ĩĩ. Wa mĩaka mĩingĩ. Ĩĩ. No agacemania na ndereba ũngĩ. Ĩĩ. Nĩ ũranyita? Akamenya kaũndũ kuma kwĩ ndereba ũyũ. Ĩĩ. No ndarenda gwĩtĩkĩra onio nĩ ũyũ. Ĩĩ ndarenda. No mũndũ mũgĩ nĩ araga mũndũ niĩ ndwarithĩtie ngari mĩaka mĩrongo. Ĩĩ mĩaka No kaĩ mĩrongo niĩ hau ĩrĩ. ndiroĩ. Hau wanyonia. Ithuĩ tũrona. Hau ndiroĩ. Ĩĩ, You mũndũ just ũcio- appreciate. Yes, you Yeah. appreciate. Na nĩ ũgũtũma mũndũ ũngĩ ngoro yake ĩrahithĩtie ũndũ eke atĩa. Ĩĩ. Ũguo andũ acio no nyambe ndĩmacokerie ngatho. Mũno. Kwanja andũ acio mathomete mũno tondũ makĩrĩ o kuo. Mekuo. Athomi a mabuku. Ĩĩ. Ũgakora nĩ marakũrũmĩrĩra. Ĩĩ. Na magatambũra ũndũ ũcio. Ya, ya, Na makona nĩ ma ndagĩtarĩ ũyũ nĩ harĩ ũrauga, nĩ harĩ ũndũ arauga Ĩĩ. wa gĩtĩo. Ĩĩ. Ũguo Ngai akũrathime. Amen. Karibu sana. Thank you. Ndiũĩ watũrehera kĩ. Nĩ ũgũtwĩra. Ĩĩ. Nĩ hũrĩirwo thimũ nĩ andũ aingĩ mũno. Ndũĩ mũcimu ũyũ ũrarĩ na heho mũno na wĩna heho still ndĩrĩ Wĩna ĩrathira. heho still. Ĩĩ. Yes. Rĩu ngahũrĩrwo nĩ andũ ngakĩheo signs. Mũndũ ndaramenya nĩ thĩna ũrĩkũ akĩrĩ naguo. No ahe signs niĩ ngaigua signs nyingĩ nĩ ndĩcirirĩtĩte mũno na asthma. Ĩĩ, signs iria ndĩraheo rĩ, they highly related to asthma. Na ngona nĩ wega mũno tũmathomithie ũmũthĩ. Tũthome hanini, twarie hanini ũhoro ũkoniĩ asthma, nĩgetha mũndũ wĩna sign na ndaramenya nĩyo rĩ, akĩmenye thĩna ũrĩa gũgĩthondekwo. Nĩ kũrĩ mathĩna mokaga nĩguo ndakwĩrĩte hĩndĩ ĩyo ĩngĩ, ngĩkwĩra kũrĩ maũndũ makoraga mũndũ na agakorwo rĩngĩ ndaramenya biũ biũ nĩkĩĩ kĩramũthumbũra, no nĩ aiguaga mwĩrĩ wake nĩ ũmũthumbũraga. No rĩrĩ, nĩ wega twarĩtie haha nĩgetha mũndũ akaigua kana kaũndũ kau kagwetwo hihi niĩ nĩ ngoragwo nako. Nĩgetha rĩu akorwo nĩ akoragwo nako, agakĩmenya measures iria agĩrĩire nĩ gũtake. Koguo ũmũthĩ nĩ nguonaga arĩ wega mũno twarie ũhoro wa asthma. Asthma. Yeah. Ona niĩ no nyende. Ĩĩ. Tondũ andũ acio maragĩkũhũrĩra no marakĩhũrĩra. Ĩĩ noguo. Na no wega gũtĩĩa ũndũ ũcio. Ĩĩ. Asthma nĩ kĩĩ? Asthma nĩ thĩna wa gũkorwo hihi mũndũ ndarahota kũhihia, no ahihirie na kanua. Kũhingana. Ĩĩ, kũhinga akaigua air pathways rĩ, njĩra ya njĩra ĩrĩa ĩgeraga rĩera rĩ, Yes. ĩna obstructions, nĩ ĩrahingana. Na rĩu kũhingana kũu rĩ, nĩkuo asthma, na no nĩ gĩkoragwo na itũmi tofauti. Koguo kũhingana ti kuga nĩ asthma o ũguo tu. Nĩ kũrĩ kĩrĩa kũhingana kwa allergy, nĩ kũrĩ kũhingana kwa itũmi ingĩ nyingĩ iria tũgũthiĩ na mbere na gũtarĩria. No rĩu kiugo kuga nĩ asthma nĩ kũhinga, kana rĩngĩ ũkaigua nĩ ũraturwo nĩ gĩthũri tondũ rĩngĩ the bronchial tubes nĩ cimbire. We will come to that, nĩ tũgũcitarĩria wega nĩgetha mũndũ ahote kũmenya. Na rĩngĩ gakorwo njĩra ĩyo ĩna gĩkorora kĩingĩ mũno gĩtarauma. Nĩ ũiguaga mũndũ agĩkorora na arakorora dry cough, gĩkorora kĩu gĩtiroima. We will come to that nĩgetha tũtarĩrie ũguo nĩ kuga atĩa. No rĩu ngwendaga twarie ũhoro ũcio in general. In general. Ĩĩ, mathĩna macio mothe marahinga rĩ, they are resorting to asthma. Koguo kũhingana, kũremwo nĩ kũhihia, kũigua ta ũraturwo nĩ gĩthũri, ũkaigua wĩna gĩkorora gĩtaretĩkĩra kuma, those signs ta icio rĩ, nĩcio imaanishaga mũndũ ena mũndũ nĩ asthmatic, yeah. Asthma nĩ yũragaga? Ĩ, asthma no yũrage na ihenya mũno, instantly, tondũ mũndũ angĩaga oxygen, tugaga ta rĩu nĩwona mũndũ angĩita, andũ arĩa ogĩ mũno moigaga atĩrĩrĩ, warĩkia kwĩita na nĩ wakundĩka mũkanda rĩ, na harĩa ũgũkĩnyitĩrĩire nĩ warekia rĩu ũcunjure rĩ, wagĩrĩire gũkorwo ũkuĩte within 9 seconds. Na angĩkorwo nĩ ũkũhinga na ũremwo nĩ kũhuhia na thĩiniĩ na nĩ oxygen ũretha rĩ, cells ciaku i starve for 9 seconds, i starve, complete starvation, ĩkorwo hatirĩ oxygen ona ĩmwe ĩraingĩra to your cells through your blood streams. Kĩu nĩ gĩkuũ automatically. Wĩ mũndũ mũkuũ. Ĩ, nĩ ũgũkua immediately, nĩ ũgũkira o rĩmwe tondũ cells weita nĩ wahinga nginya airways nĩkĩo ciaku. Mũndũ ĩthiagĩra kahinda. Ya, tondũ rĩu hĩndĩ ĩyo you are in a point of no return. No hagĩire na mũndũ ũgũtinia mũkanda ũcio na ũtinie when you are invalid, hĩndĩ ĩrĩa wĩ mũhote mũno. Koguo Hĩndĩ ĩyo ona wathiĩ kahinda. Ona wauma no nĩ gũ take time kũ recover. Twerirwo hĩndĩ ĩmwe atĩ ũngĩgakora mũndũ akĩita atathiĩte kahinda, ndũgatinie mũkanda ũcio. No athiĩ kahinda, ruo rũrĩa rwatũma athiĩ kahinda, arĩonaga kamũkanda akora, kana arĩonaga mũkanda akora. Kana nyoka. Kana nyoka. Na angĩkorwo asthma nĩ ĩrahota mũndũ mũgima rĩ, ĩ mwana? Mwana no ahotwo mũno tondũ nĩ wamenya mwana rĩu nĩ hĩndĩ arakũra, na mwana ũcio onakorwo nĩ mwĩrĩ wake ndũrĩ na hinya, Na ndararia. Mahĩndĩ make matirĩ na hinya, na rĩngĩ mwana nĩ araigua signs icio auma nacio, ĩgĩgakinya attack auma na signs atangĩhotire gũtarĩria. Koguo nĩ akoretwo agĩ struggle naguo eiki. Mũciari agĩcoka kũingĩrĩra, mwana akoragwo struggle na mũrimũ eiki kahinda karaya we. Na struggling ĩyo rĩ, nĩgetha mũciari aingĩrĩre rĩ, ĩngĩ take time rĩ, ĩhĩtũkie mahinda mayo ma gũthondekwo rĩ, nĩ spreadaga anything mwĩrĩ-inĩ waku? Ti maũndũ maingĩ Daniel mokaga makanyita mũndũ makaga gũtiga. Ta rĩu tũngĩtua kũhũthĩra ũgĩkũyũ, tondũ tũkĩrĩ o athuri rĩ, kwĩragwo atĩrĩrĩ, atĩ yanaingĩra irima rĩ, ndiumaga na guoya wothe, no nginya ĩtige guo guoya. Ũguo nĩ kuga mũrimũ ũraingĩra mwĩrĩ rĩ, ona wathondekwo nĩ kũrĩ o tũmaũndũ ũrĩtiga. Some kĩrĩa ciĩtagwo either drawbacks cia ndawa kana maũndũ marĩa kana ciĩga iria mũrimũ ũcio ũrathũkangĩtie rĩ, nĩ igũtigwo ikĩhona. Ũguo nĩ kuga nĩ ahona, no kwĩna maũndũ marathũkĩte thĩinĩ wa mwĩrĩ wake ĩ, egũtigwo rĩu nĩ kwĩragwo atĩrĩrĩ, he is recovering. Nĩ ararikava, nĩ ahonete ĩ, no nĩ atigarĩtie kũrikava, yeah. Na no wega njũrie tu. Nĩ kũrĩ kũgirĩrĩria asthma? Ĩĩ, nĩ kũrĩ. Atĩ he ndawa ĩrĩa iria ũikarangaga ũkanyua atĩ ndĩgoka? Ah, kũgirĩrĩria. Kana nĩ gweterera wetagĩrĩra ũgĩe homa na kũhingana nĩgetha rĩu ũnyue ndawa? Asthma yũkaga mostly na two factors. Nĩ only two factors that can cause asthma. Either ĩkorwo nĩ genetic kana ĩkorwo nĩ environmental. Ũguo genetic nĩ kuga atĩa? Genetic nĩ kuga rĩngĩ kwanyu kwĩna history ya asthma. Oh. Na kana gũkorwo nĩ environmental. Tondũ rĩngĩ kũrĩa ũraikaraga rĩ, kũrĩa we ũikaraga kana kũrĩa ũrereirwo rĩ, nĩ kwanakorwo kwĩna pollution, air pollutions nyingĩ, o air polluters nyingĩ. Like nĩ tuge rĩngĩ warereirwo kũndũ gũkuhĩ na factories ingĩ nyingĩ kana industries, kwĩna ndogo ya kũu industries icio, kwĩna chemicals cirathondekwo kũu industries-inĩ icio, kwĩna ingĩ irahũthĩka kuo. You see, rĩu no ũkorwo it is either environmental or genetic. Koguo rĩu ĩ, ĩngĩkorwo nĩ genetic, ndũngĩhota kũgirĩrĩria. Angĩkorwo nĩ environmental, no ũhote, tondũ ũngĩkĩrĩkia kũmenya atĩ kwĩna that in that environment nĩ ũkũgĩa na asthma rĩ, rĩu no ũhote gũthama na ũgĩthiĩ kũndũ kũngĩ. Ĩyo noyo njĩra ĩrĩa ũngĩhota kwĩgitĩra nayo. Nayo rĩ, ndũngĩhota kũmĩmenya ũtambĩte kũgĩa na kĩrĩa either an attack kana ũhici, yani ũgĩe na kaũndũ ũrecirĩria atĩ tũmaũndũ tũu ndĩraigua rĩ, nĩ ta tũ maũndũ asthmatic related. Yeah. Na mũrimũ ũyũ nĩ ũmwe wa mĩrimũ ĩrĩa ũkoraga thĩinĩ wa 100% andũ ta 90. Ĩĩ, kĩtuge andũ ta mĩrongo kuma mĩrongo ta 90%. ĩnana ũguo. Yeah, 90%. Ĩĩ, between 8 and 90%. Ũrakora andũ acio nĩ mena mathĩna macio, tondũ nĩkĩo ngũkwĩrĩte ĩkoragwo ciĩ mĩthemba mĩingĩ mũno. Asthma nĩ mĩthemba mĩingĩ under different category. Rĩu tũkoiga atĩrĩrĩ, nĩ kũrĩ mũndũ agĩa na thĩna ũcio, nyambe njuge rĩ, nĩ agĩa na wheezing. Wheezing, ũkaigua akĩhihia hena kaũndũ karagamba na kũu thĩinĩ. Ĩni, kaũndũ, ĩni, ĩni, ĩni. Tondũ mũndũ nĩ agĩaga na rĩngĩ nĩ ũndũ wa allergy. Most of them irehagwo nĩ allergy, na allergy yarĩkia kũingĩra thĩinĩ wa mũndũ, mũndũ atuĩka allergic to something. No akorwo ĩ allergic kũrĩ irio, no akorwo ĩ allergic kũrĩ rĩngĩ ndogo, no akorwo ĩ allergic na rũkũngũ. Nĩ kũrĩ mũndũ nginya ũtangĩhumbĩra mũrĩngĩti wĩna maguoya, nĩ allergic to that wools, maguoya macio. No ũkore mũndũ ũngĩ nake nĩ allergic harĩ nona kĩndũ ta tũnyau. In fact, ona tũnyau nĩtuo tũkocaga kĩrĩa asthma kũrĩ ciana maita maingĩ, tondũ rĩera rĩu kagambaga gakĩng'orota ng'ong'ong'o ĩyo kagambaga na tũmaguoya twako cierĩ ciagucio nĩ mwana, cia inhale nĩ mwana, nĩ agĩaga na nĩ ahotaga kũgĩa na nĩ agĩaga na asthma immediately nĩ ũndũ wa allergy ĩyo. Nĩ ũndũ wa Rĩu allergy ĩyo yarĩkia kũingĩra thĩinĩ wa mwĩrĩ rĩ, ĩthiaga ĩgakunderia thĩinĩ wa mũmero harĩ opening ya air passage kana rĩera in the thĩinĩ wa respiratory system. Rĩu wona kwaingĩra kĩndũ mũndũ ũcio allergic to, kana hihi nĩ ndogo, kana hihi nĩ rũkũngũ, nginya maraci. Andũ aingĩ mahũthagĩra maraci, kũrĩ andũ matangĩenda kũigua maraci macio, immediately amaigua akahingana. Rĩu kĩrĩa the allergic reaction ĩrĩa ĩtĩkagi place thĩinĩ wa mwĩrĩ wa mũndũ, wona arĩkia kũigua kĩndũ mwĩrĩ wake wĩ allergic to, yeah? Mũndũ ũcio athiaga, tũciĩtaga allergens, arĩkia kũ inhale that allergen, yaingĩra thĩinĩ wa mwĩrĩ wake, ĩthiĩ ĩgekaimbia through the trachea, ĩgaikũrũka na mũmero ũcio, ĩgathiĩ ĩgakora bronchial tubes thĩinĩ. Mahũri makoragwo me maita merĩ, kũrĩ na the left lung and the right lung. Wona yaingĩra na mũmero, ĩthiaga ĩkanyita icio bronchial tubes icio cierĩ. Yarĩkia gũcinyita, thĩinĩ wa bronchial tubes icio nĩ kũrĩ na mucous membranes, soft tissues thĩinĩ wa tubes icio. Ciatuĩka allergic to kĩrĩa mũndũ a inhale, nĩ kũimba cimbaga. So allergy nĩ ĩkosaga swelling inside the bronchial tubes, the left and the right. Wona ciarĩkia kũimba rĩ, cingĩimba mũno rĩ, cianjĩrĩrie kũhutania ũkĩhihia rĩ, they trigger cough. Nona kũhutania kũrĩa irahutania, ũyũ nĩ mũmero, nĩ bronchial tubes, no nĩ ciaimba, mucous membranes iria ciĩ thĩiniĩ nĩ ciaimba na ciahutania, ona itinyitanĩte, no nĩ atua kũhihia, kũ inhale thĩiniĩ na nja rĩ, nĩ irathiĩ ikahutania, igatrigger cough. Mũndũ ũcio no akorore, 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 akorore rũkorora rũtarathira, tondũ rũkorora rũrĩa naruo rĩ, ti gĩkorora kĩrĩ thĩiniĩ, nĩ kamwĩthũa kana gathithi araigua. Mucous membranes icio ciĩ thĩiniĩ, the inside part of the bronchial tubes, be it left or right or both, ciaimba thĩiniĩ rĩ, they trigger cough nĩ ũndũ wa allergy. Nĩ ũndũ wa allergy. Rĩu mũndũ ũcio no auge nĩ asthmatic, ĩĩ. No njũrie atĩrĩrĩ, allergy nĩ kũrĩ mũndũ wonaga agũthwo aka Mwĩrĩ wake ũgacenjia, kũgĩa mathukurukuru. Nĩ ũranyita? Nĩ kũrĩ mũndũ ũiguaga atĩ anga angĩrĩa anga kĩ. Angĩrĩa nyama, especially proteins, eh? Kũrĩ andũ marĩaga na ĩyo nĩ allergy, although tũrĩ thĩinĩ wa asthma na nĩ ĩrakĩhutia allergy. Icio ikoragwo kĩrĩa thĩinĩ wa mwĩrĩ wa mũndũ rĩ, nĩ kũrĩ hormones, nĩ kũrĩ hormone ĩproducagwo nĩ mwĩrĩ ya kũ fight allergens. Allergens nĩ kĩndũ gĩothe kĩngĩ cause allergy. So nĩ kũrĩ na indo ithondekagwo nĩ mwĩrĩ wa mũndũ, a hormone ĩtagwo histamine, nayo ĩbaitagi any allergen that can affect the body. Wona ya produce kĩrĩa, wona ya produce histamines icio rĩ, mwĩrĩ wa produce histamine icio rĩ, cingĩkorwo ciĩ nyingĩ, ciume kwa ũingĩ, that is where allergy comes in. Rĩu ũkona mũndũ nĩ mathukuku, nĩ anjĩrĩria gwĩthũa, nĩ anjia gũkorora. No rĩu rĩ, mũndũ ũcio agĩrĩire kũheo ndawa ciĩtagwo antihistamines cia kũ regulate production of histamine in the body, nĩgetha histamines icio, overproduction yacio rĩ, nĩgetha ndĩka produce allergic reaction rĩ, rĩu igacontrolwo. Rĩu mũndũ ũcio ndangĩgĩa na allergic effects. Rĩu icio rĩ, nĩ ndawa ingĩ iria tũgĩkoragwo nacio bado nacio ciĩkuo, antihistamines, iria iheagwo mũndũ nĩ ũndũ nĩ aragĩa na allergy ya nyama, nĩ aragĩa na allergy arĩa mboco, nĩ aragĩa na allergy arĩa kĩndũ o gĩothe. Rĩu atarĩria aragĩa na allergy eka atĩa rĩ, rĩu tũgakĩmũthondeka na ũndũ ũcio ũgathira. Na ĩyo kwanza ĩkoragwo ĩ treatment ya mũthenya ũmwe. Ngũthondeka mũndũ arĩaga nyama agethũa, ĩyo no mũthenya ũmwe tu. Na nĩ ũndũ ũmwe, ndawa nĩ ĩmwe na ũyũ wa kĩrĩa? Kĩrĩa tũra control rĩ, nĩ histamine production. Allergy nĩ kĩrĩa, allergy ici ciothe ndawa nĩ ĩmwe? Ĩĩ, ti ĩmwe. Nĩ kũringana na nĩkĩ kĩrakũ affect, rĩu tũkamenya ũrĩa tũgũkĩmĩthondeka. Ĩĩ, no rĩu routine kana to go about it, no nginya ũ control excessive production of histamines nĩgetha control, regulate, rĩu mũndũ ũcio nĩ ekweherera allergy icio, yeah. Na mũndũ amenyaga atĩa tofauti ya ndawa ĩyo arenda atangĩkorwo hihi nĩ agũtarĩirie? Ĩĩ, rĩu mũndũ angĩndarĩria rĩ, rĩu nĩ niĩ ngũ rule out nyone ekũhũthĩra ndawa ya mũthemba ũrĩkũ kũringana na allergy yake ĩrĩa enayo, mũthemba wa allergy ĩrĩa enayo. Nĩ niĩ ngũmenya ndawa ekũhũthĩra igana atĩa, kipimo kĩigana atĩa, ekũhũthĩra maita maigana, depending on the kĩrĩa depth of his or her problem, yeah. The same case applies gwĩ ciana? Ĩĩ, nginya gwĩ ciana. Ciana ikoragwo na asthma ĩtagwo kĩrĩa ĩtagwo child onset asthma. Ĩyo nĩ ĩnyitaga twana twĩ tũnini, na rĩngĩ ngwĩrire nĩ ũndũ wa rĩngĩ environment ĩrĩa maikarĩte, kana ĩkorwo rĩngĩ nĩ genetic, nĩ aciarĩtwo nĩ mũtumia wĩna asthma, nĩ aciarĩtwo mũciĩ wĩna asthma, nĩ aciarĩtwo nĩ baba wao wĩna asthma, as a result of genetic causes. Ĩĩ. Ũguo nĩ gũthiaga ũguo. Ĩĩ, rĩu ũgĩtua kũmũthondeka rĩ, no nginya ũmenye nĩkĩ kĩratiriga kĩrĩa asthmatic condition ĩyo, kana nĩ kũrĩa aikarĩte, mwana ũcio aikarĩte, kana nĩ kũrĩa arĩa makĩmũciarĩte, nĩgetha ũhote kũmenya how to go about it. Ĩĩ. That is about asthma. Ĩĩ. Nayo ya andũ agima ĩtagwo adult onset. Adult onset. Ya, ĩĩ, na ĩyo manyitaga mũndũ akinyia mĩaka 20. No ĩno ya ciana ĩkĩmanyitaga at kuma gũciarwo, infancy to teenage. To teenage. Ĩĩ, no ĩgĩthire kana ĩthiĩ na mbere, na no gũkĩrĩ rĩu ĩno nayo ya magĩkinyia mĩaka 20 rĩ, ĩyo tũmĩtaga adult onset. Ĩĩ. Na ĩyo rĩ, ti nyingĩ mũno. Ĩĩ, ĩyo ya ĩno ya adult onset rĩ, ti nyingĩ ta ĩrĩa ĩnyitaga twana tũnini. Twana tũnini nĩ tũnyitagwo tũingĩ mũno nĩ thĩna ũcio gũkĩra ũrĩa andũ agima manyitagwo nĩ adult onset. Ĩĩ, koguo mũndũ mũgima kũ develop kĩrĩa asthma rĩ, nao it takes time, nĩ rũgano rũnene, tondũ rĩngĩ nĩ andĩkwo kũndũ mafactory-inĩ nĩ kũrakĩhũthĩka different types of chemicals. Kwĩna rĩngĩ nĩ cuma ithondekagĩrwo kũu, tondũ metals can cause allergy, plastics na indo ingĩ nyingĩ cingĩ cause allergy. Angĩkorwo angĩgĩa direct contact na indo icio rĩ, nĩ gũkorwo nena mũndũ mũgima rĩ, na ndarĩ akorwo enayo na matirĩ na history ya asthma kwao rĩ, nĩ gũkora mũndũ ũcio nĩ agĩa nayo. Ĩĩ. Kĩrĩa asthma ĩngĩaga gũthondekwo ĩkosaga mĩrimũ ta ĩrĩkũ? Asthma ĩngĩaga gũthondekwo rĩ, nĩ ĩrĩ side, nĩ ĩrĩ mathĩna maingĩ mũno marĩa ĩrehagĩra mũndũ, tondũ mũndũ ũcio rĩ, wa mbere no nginya akorwo e dependent na nyamũ iria ciĩtagwo inhalers. No nginya akorwo akĩ inhale. He kanyamũ arĩhũthagĩra agatuĩka dependent to that. Ĩĩ, agakorwo nĩ arakahũthĩra, nĩ arahũthĩra ndawa nyingĩ. Kana nyonaga rĩngĩ mũndũ agwa, ũkona rĩngĩ nĩ ekĩrwo kanyamũ. Ĩĩ, tondũ nĩ agire rĩera, tondũ nĩ agire rĩera, nĩ inhaler, nĩ agire rĩera mũndũ ũcio, nĩ agire oxygen ya kũigana. Rĩu nĩgetha agucie kanyamũ gaka kathiĩ kahingũre mĩkiha nĩgetha hote ku accommodate kĩrĩa oxygen, nĩgetha cells citigae gũ starve. While tondũ cia starve, cells cia starve nĩ ũndũ wa kwaga oxygen, mũndũ ũcio ona kũringĩka no aringĩke, no erigwo, no ĩkore ena conversion, nĩ aragwa akerigwo tondũ nĩ agire rĩera, kaundu ta kau ũguo. Ĩĩ, maũndũ macio no mamũnyite. Ĩĩ, na kĩrĩa gĩtũmaga mũno mũno, tondũ kĩu nĩ kĩna bata mũno, tondũ kĩu nĩkĩo gĩkũrehe prevention. Kĩrĩa tũngĩtarĩria mwĩroreri witũ, tũmwĩre kĩrĩa gĩtũmaga mũndũ agĩe na asthma kĩna bata mũno gũkĩra kũmwĩra ũrĩa angĩka agĩte nayo, tondũ kwĩra gũkũgitĩra nĩ kwega gũkĩra kũhonia. Prevention. Yeah, prevention is better than cure. Ĩĩ. Na nĩkĩo kĩ? Kĩrĩa gĩtũmaga andũ aingĩ makorwo mũndũ no anyite ona ĩno ya adult onset, nĩ tondũ rĩngĩ mũndũ ũcio nĩ agucagia thigara. Rĩngĩ nĩ aragucia thigara, na mũndũ ũcio akĩgucia thigara, kana rĩngĩ nĩ ararutĩra kũndũ kwĩna rũkũngũ wĩra, kũndũ kwĩna rũkũngũ rũingĩ, mũndũ ũcio rĩngĩ nĩ arathiĩ kũndũ gũthondeka cosmetics icio cikũnunga mũno na hinya. Nona rĩngĩ mũndũ ũcio no ũkorwo akoragwo gĩthĩnjĩro, nĩ aracemania na maguoya ma ng'ondu, guoya ũcio rĩngĩ nĩ ara inhale hĩndĩ ĩyo mararuta wĩra ũcio. Angĩigua manjĩrĩria kũmũ affect, nĩ agĩrĩire kwamba kweherera, athiĩ athondekerwo ndawa ya kũ control histamine production in the body, nĩgetha thĩna ũcio ũmũhũthahũthĩre. Ĩĩ, akorwo nĩ thigara akĩgucagia, nĩ agĩrĩire angĩona nĩ yanjĩrĩria kũmũrehera thĩna ũcio wa Atigane gũkora. nacio. Kũrĩ mũndũ wonaga agucia thigara agakorora mũno, na rĩngĩ agucia pabu ĩmwe tu, akĩgucia no kuona arĩkia gũkorora nĩ areringĩrĩria ĩngĩ, ningĩ aga take time ta ndagĩka Nĩ ang'arire. Gũkorora, ĩĩ, nĩ ang'arire tena gũkorora. Rĩu mũndũ ũcio nĩ agĩrĩire gũkorwo akĩgĩa na ũndũ wa kũgeria gũ control, ĩĩ, kĩrĩa anyihie tobacco usage, na thĩna ũcio ndũkũmũnyita. No angĩaga, angĩthiĩ na mbere, rĩu thĩna ũrĩa ekuona rĩngĩ no ũgakorwo wĩna thĩna wa gũkĩ reverse unless athondekwo nake atige smoking. Ĩĩ, hĩndĩ ĩyo nĩ ũkũigua mũndũ ũcio nginya hĩndĩ ĩyo arakorora, nginya gĩthũri gĩake kĩraga kĩrahuha mĩrũri thĩiniĩ. Na rĩu ngũrie rĩ, ta rĩu niĩ ndĩna ndanona athuri. Mũthuri ũgucĩtie thigara nginya akũra. Akinyagia nginya mĩaka igana na Ĩĩ, na atũrĩte agucĩtie. Agucagia- na nĩ tũrĩa tũrũrũ. Ũcio kaĩ gĩthũri gĩake gĩkĩrĩ kĩrĩkũ? Mĩĩrĩ ya mũndũ, ona hĩndĩ ĩrĩa tũgũthondeka mũndũ rĩ, nĩ kũringanaga na kĩrĩa response yake ya ndawa ĩrĩa wamũhe rĩ. It differs as per individual. Nĩ ũkoraga kwĩ mũndũ wanyua mũthenya ũmwe akwĩra, "Ĩ, niĩ ndakĩhona." Ũgakĩmwĩra thiĩ na mbere. Nĩ kũrĩ kũhumbĩra mũrimũ na nĩ kũrĩ kũũnina. Ĩĩ, tondũ nĩ kũrĩ ndawa ũngĩnyua ĩkunĩke mũrimũ ũcio wage gũ spread kana ũhithe signs na symptoms. Nĩ kũhitha wahitha, nĩyo twĩtaga inhibition, nĩ gũkunĩka twakunĩka, no mũrimũ wĩ thĩiniĩ. Koguo nĩ harabatara time ya kũ oppress nĩgetha ũthire. Koguo hena mũndũ nake ũgũtũra anyuaga indo ta icio, tondũ gũtirĩ mũndũ ũkoragwo na thĩna ũhanaine na wa mũndũ ũrĩa ũngĩ. Aca. Kwĩ mũndũ ũngĩkorwo na thĩna, na nĩkĩo ũiguaga gũkĩrwo atĩrĩrĩ, atĩ mũrimũ ũrĩa ũroragire ng'ania rĩ, ona wa tene nĩ aũrwarĩte na akĩhona. By the way, nona atĩ kũrwara mũno ti gũkua. Kũrwara mũno ti gũkua. Atĩ mũrimũ wĩhaga ũtukũ. Ta rĩu he mũthuri mũrata wakwa mũno wathondekirwo ena cancer. Hĩndĩ ĩyo arĩ na cancer, andũ maugaga atĩ nĩ mũkingo, tondũ nĩ yamũhinyĩrĩirie mũno. Yarĩ carcinoma, yarĩ cancer ya nda, na nĩ ahonire. Thaa ici ũngĩmuona akĩnina mĩaka 2 acokete mwĩrĩ wake o ũrĩa atũraga. Nona no cancer, we nĩ ũiguaga atĩrĩrĩ atĩ is a killer disease, ĩ tiguo? No waigua atĩrĩrĩ, mũrimũ ũcio, mũndũ ũcio woragirwo nĩ cancer rĩ, kũrĩ ũngĩ wahonire cancer. Koguo nĩguo ndoiga atĩrĩrĩ, mũndũ ũcio, mũthuri ũcio ũroiga atĩ nĩ anyu, ũkona mũndũ nĩ aranyua thigara, aragucia thigara nginya gakinyagia mĩaka 100 o agucagia rĩ, mĩĩrĩ ndĩhanaine. Nĩkĩo ndoiga atĩrĩrĩ, nĩ wega kwĩra mũndũ ũyũ nĩgetha emenye. Angĩkorwo we wagucia nĩ ũkororaga rĩ, no ũrĩa ũngĩ agucia ndakororaga rĩ, Mũne thigara icio ciaku. Mũnengere thigara icio ciaku, tondũ Agucagia rĩ. Tondũ ona ũrĩa mũtongu, ũrĩa ũrĩa wĩna nyini nĩ agatunywo. Ĩĩ, nĩ akĩrĩ We nĩ ũrĩa wĩna iragĩkũhota wĩna nyingĩ. Angĩkorwo wĩna hinya wa kũ accommodate rĩ, we ũtarĩ na hinya rĩ, ndũkĩnengere ũrĩa wĩna hinya, we ũtigane nacio. Ũguo nĩguo ngwendaga kuga. Na nĩ kũrĩ ingĩ asthma ĩngĩ yũkaga nĩ ũndũ wa exercise. Ĩĩ, ĩyo ĩtirigagwo nĩ exercise. Ĩĩ, On how you ĩtagwo are doing. Exercise induced asthma. Exercise induced asthma rĩ, nĩ kuga atĩrĩrĩ, thaa ici kambũri no ũhote gũteng'era, no ũhote gũteng'era kilomita 5 na ndũnoge. Nĩ ũraigua hinya waku, no ũhote gũteng'era kilomita 5 na ndũnoge. No hena mũndũ ũngĩ o tawe kana o we uge atĩrĩrĩ, angĩkorwo nĩ ndeng'erega 5 na ndinoge rĩ, ona 10 no ndeng'ere. That one can result to that, to asthma, yeah, tondũ ũgũteng'era, wateng'era makĩria ya effort yaku, wateng'era makĩria ya ũhoti waku. Wahũthĩra energy nene. Ĩĩ, rĩu energy ĩyo wahũthĩra nene rĩ, na kũhuma kũu wahũma rĩ, nĩkĩo ũkoraga mũndũ ũngĩ nĩ ateng'era, oka arũgama rĩ, akaringĩka tondũ nĩ agĩa na Nĩ akĩririe. Ĩĩ, nĩ agĩa na short of breath. Nĩ aga rĩera rĩa kũmũigana tondũ nĩ akĩririe, he or she has overworked, nĩ aruta wĩra kũringana na ability yake. Ĩĩ, ĩyo nĩ exercise induced asthma. Ĩyo nayo no mũndũ kwĩ limit nĩgetha ũmĩgirĩrĩrie, wĩ limit, ũmenye atĩrĩrĩ, niĩ ũhoti wakwa rĩ nĩ mũna, ndingĩkĩria haha gwĩka ũndũ mũna. Ndũgakĩrie, tondũ wakĩria rĩ, nĩ ũkwĩreherera thĩna. Na rĩrĩ, ona maũndũ maya wonaga rĩngĩ mũndũ ararwara na akahona, ũkarwara thĩna ũcio na ũkahona, ũgacoka rĩngĩ recurrence na ũkahona, ũkarioka hĩndĩ ĩngĩ na ũkahona, ũmenye mwĩrĩ waku no ũratuĩka oppressed, either nĩ ndawa iria ũraheo kana nĩ ũndũ wa these continuous attacks. Onacio no ikũrehere thĩna, nĩ irĩ after effect, yeah. Ĩ mũtumia e mũritũ? No irehe thĩna tondũ mahũri rĩ, mahũri nĩ mabataraga kĩrĩa nĩ mabataraga yani space ya kũ breathe in and out. Koguo nĩ ũkoraga atĩrĩrĩ, nĩ marahota kũ breathe out, no watua kũ breathe in rĩ, kũrĩa mangĩ breathera in rĩ, nĩ kũ occupyĩtwo. Ĩĩ, ona nĩ tugaga mũndũ wĩna asthma atige kũrĩa agĩthiĩ toro, tondũ ũkũrĩa ũhũne, mahũri maku mage gwa kũhuhĩria, tondũ rĩrĩa ũrĩkoma rĩngĩ nĩ ũkomire na nda, ndũĩ wakoma ndũrĩmenya ũrĩa ũgũkoma. Kwĩ mũndũ ugaga nĩ ekũhũna atĩ akomaga na ngara, akariganĩrwo kwĩ hĩndĩ egarũraga na agakora akomete na nda. Rĩu tondũ irio nĩ ikũiyũrĩte nda rĩ, na mahũri maku mena thĩna rĩ, shortness of breath rĩ, rĩu ũgwĩciria mekũ mahihia thĩiniĩ, rĩera rĩu rĩgũthiĩ kũ? Na kũrĩa rĩngĩthiĩ, kũrĩa mangĩ occupy rĩera rĩu rĩngĩ occupy rĩ thĩiniĩ wa mahũri macio rĩ, kwĩna irio nyingĩ mũno itirareka mahũri nginya ma relax. Rĩngĩ ona nĩ ũkomeire mwena ũrĩa mahũri marĩ, nĩwona rĩu, na nĩ ũhũnĩte. Rĩu nĩ wega mũno mũndũ ena thĩna ũcio kũnyihanyihia irio, onakorwo no nginya akĩrĩe, ndakarĩe aihũrie, ndakarĩe aihũrie nda, nĩ arĩe tũirio tũnini. Arĩe na mũtugo. Ĩĩ, nĩ arĩe na irio na mũbango mwega. Nĩ mũbango mwega. Ĩĩ, nĩ arĩe na mwega. Rĩu ngwendaga kuga ndoka hau nĩ ũndũ wa mũtumia mũritũ. Angĩkorwo ena thĩna ũcio wa asthma, no ĩkorwo ĩ njũru mũno hĩndĩ ĩyo e mũritũ, nĩ ũndũ wa gũkorwo kũrĩa rĩera rĩngĩ rĩngĩũka, mahũri mangĩhuhĩria rĩ, the free spaces iria ciĩ thĩinĩ wa mwĩrĩ rĩ, they are already occupied by the child that is in her womb. Ĩĩ. Nĩ amatoragio mũno nĩ aya akũrũ mũno, ĩtondũ nĩ ũgũkora rĩngĩ mũtumia nĩ akũrire mũno na rĩngĩ ũndũ ta ũcio nĩ ũramũgia. Andũ akũrũ mũno rĩ, na twana tũnini, andũ acio nĩo matoragio mũno. Kana kanini ngwĩrire gatoragio nĩ ũndũ wa rĩrĩ, hena maũndũ mũndũ ũcio angirauga noko gatirahota kuga. Gatirahota. Hena signs ũngĩ report uge na ndaigua gĩthũri gĩakwa gĩgĩtura, ndaigua gĩthũri gĩakwa gĩkĩhingana. Rĩu arĩa ũrera rĩ, akorwo we ndũngĩhota gwĩtĩkĩra measures rĩ, nĩ megũgũteithia gũtake measures nĩgetha mende kũmenya gĩthũri gĩaku kĩragĩtura nĩkĩ, mende kũmenya nĩkĩ kĩratũma ũremwo nĩ kũhihia That's nginya ũringĩkage. Mende kũmenya. No rĩu mwana ndarahota kũ report those signs or symptoms. Ndarahota kũhota kũ report. Nona rĩu hĩndĩ ĩrĩa akamenyeka nĩ agakorwo e mũhote mũno, tondũ akamenyeka hĩndĩ ĩrĩa mũrimũ wĩ full blown. Yeah. Nake mũndũ ũyũ mũkũrũ rĩ, nĩ ũndũ wa ciĩga ciake itirakũra, nĩ irĩkĩtie gũkũra, na mũndũ ũyũ rĩngĩ ena maũndũ other weaknesses, na mũrimũ wothe wakora mũndũ e weak nĩ ũmũtoragia mũno, tondũ ndarĩ na maũndũ ma gwĩthaitĩra. Nĩ ta ũrĩa tugaga atĩrĩrĩ, andũ arĩa marũaga mbara kana arĩa mahũranaga mbara rĩ, maugaga ũngĩringa mũndũ ona wĩ mũrũi. Agwe thĩ, akorwo wĩ mũrũi ndũkamũhũre thĩ. Ndwagĩrĩirwo nĩ kũmũgũtha. Agĩrĩire okĩre, ti gũtuĩke nĩ wamũhũrire. Aca. Nĩ kuge nĩ mwarũire, Ĩĩ, very ũkĩmũtoria. true, very Koguo kũmũhũra wĩ thĩ rĩ, Ĩĩ, ĩyo ti mbara. wĩ mũhote we kwanza, We nĩ wĩ we mũhote mũhote. ũguo nake Ona nĩ mũndũ kuna watho. Nĩ kuna watho. Yes. Agĩrĩire ũreke okĩre nĩgetha mũkĩng'ethanĩre rĩngĩ. Rĩu nake ũyũ mũkũrũ, rĩrĩa mũrimũ wamũhutia, mũrimũ ũcio rĩ ũramũhũre thĩ, tondũ ciĩga ciake itingĩhota kwĩbarabaria, ũramũhũrĩra, koguo nĩ ekũhotwo mũno, tondũ arahũrwo hĩndĩ atarĩ mwĩrĩ wake ũtarĩ defensive. Very true. Ngwĩciria ũhoro ũcio nĩ ũhoro mwega. Ona mwĩroreri wa mĩtambo, ũhoro ũkoniĩ asthma, kĩu nĩ gĩthomo kĩega na gĩa bata. Na ngwĩciria ona nĩkĩo tũheanaga namba cia thimũ, nĩgetha mũndũ ũngĩenda kũmenya ũhoro makĩria, agakĩhũrĩra ndagĩtarĩ thimũ. Tondũ rĩngĩ nĩ ũkoraga rĩngĩ tũkoragwo rĩngĩ na ndagĩka nini, tũkaga o gũcana. Ĩĩ, o gũcana hanini. Na tũkoiga atĩrĩ, nĩkĩo njugaga maita maingĩ, sorry nĩ gũgũtinia. Maũndũ maya twaragia matingĩthira ona nginya, in fact ona no mathiĩ months and months. No rĩu nĩ twĩkaga, tũgeragia yani gũcokanĩrĩria kaũndũ consolidate kanyihe. Kaũndũ kau. Tũhutie kĩrĩa maũndũ marĩa shouting, tũhutie manini hanini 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 hanini, nĩgetha mũndũ abatara details rĩ, No rĩu thimũ. Tũgakinya hau wauga No hanyu. thimũ. Na nĩkĩo tũheanaga namba cia thimũ. Na ngwĩciria ndawa cikĩrĩ kuo. Ndawa ciĩkuo. Ndawa icio kana nĩ genetic, kana nĩ environmental, kana nĩyo ya adult onset, yeah, kana nĩyo ya mwana mũnini, child onset, kana nĩ ĩyo ya cough onset, kana nĩ exercise induced, ciothe icio ciothe twĩna ndawa cia Ndawa icio gũcirigita. Ciothe ciĩkuo. Na wetia ndawa nĩ ũrareherwo, na ũngĩkorwo wĩna mũndũ ũngĩtũma agĩre, nĩ aragĩra. Na no nyambe njarie kaũndũ kanini na nĩngwenda ũnjĩtĩkĩrie. Ĩĩ, nĩguo. Kwĩna andũ mendagĩra andũ wega. Nĩ ngoretwo ngĩkena mũno nĩ ũndũ wa andũ arĩa marahũra thimũ me mabũrũri ma nanja, arĩa maroria ndawa cikinyaga atĩa. Ya, ĩĩ, kũrĩa. Ĩĩ, kũrĩa. Kaũndũ kau nĩ karanicharenjire mũno na nĩ karangia mũno mũno na njĩra nene, na nĩ njũĩ wĩ mũira wa ũndũ ũcio. Ĩĩ, nĩguo. Na ndagĩtarĩ nĩ akoretwo akĩhang'ĩra ũndũ ũcio. Kũratuĩka no nginya No nginya ndawa ĩno ĩgĩtũmwo nja rĩ, ĩkorwo yumĩte thĩinĩ wa kambuni ĩregistatwo internationally. International. Ĩkorwo an internationally registered company. Which is costly. Ndigwĩciria no tũhote at this time. Ĩĩ, nĩ tũkũhota. Nĩ mbeca nyingĩ, Nĩ no na ũndũ wa Ngai rĩ, tũkũhota. Nĩ ũndũ wa ũhoti wa Ngai rĩ. Nĩwona hinya wa Ngai tia gũthaka naguo. Nĩ mbeca Ningĩ nyingĩ reke mũno ngwĩre ũndũ ũmwe, kũregister. ndagĩtarĩ, nĩwona andũ acio maroria ũguo, nĩ marenda kũmenya nĩ process ĩrĩkũ ĩhũthagĩrwo nĩgetha ithuĩ nĩ tũkinyagĩrwo nĩ ndawa. Hĩndĩ ĩrĩa ũkuona marũa ta macio rĩ, nginya rĩrĩa mĩaka ĩngĩ ĩgoka, ndawa no igatũmagwo. No igakorwo To ta ũrĩa igĩthiĩ. Tũkoraga a baba nĩ mekire. Ĩĩ, noguo. Nĩ ũranyita? Ya. Kũrĩ o andũ me haha mangĩenda kũmenya cost ĩyo mũragweta nĩ ĩrĩkũ ĩyo nene gũkĩra Ngai ũyũ wĩ igũrũ. Ũguo ũndũ ũcio nĩ tũraũrora na njĩra nene. Nĩ kũrĩ andũ angorwo maingĩha mũno kana manyiha mũno nĩ ta 10 arĩa makoretwo makĩhũra thimũ Makĩbatara ndĩ matũmĩre products, ndawa, nĩ ũndũ wa mathĩna marĩa menamo abroad. No rĩu niĩ ngeretie ũguo nĩguo ndĩrerwo. Ũkarema na tondũ ũhoro ũrĩa wa ma, ndagĩtarĩ ndaikarĩte mũno kuma njia gũka mĩtambo-inĩ. Ona inyuĩ no mũratũma tũhĩge na njĩra nene. In fact, to onoguo ndirakikinyĩte kũmenya. Yes, na ndagĩtarĩ nĩ akoretwo ndagĩtarĩ ihinda inene mũno, na andũ arĩa akoretwo agĩthondeka nĩ arĩa me bũrũri-inĩ ũyũ witũ wa Kenya. Na rĩu nĩ tondũ wa gũka mĩtambo-inĩ ya nĩkĩo kĩigaga, andũ arĩa matwĩroragĩra makenda kũmenya nĩ atĩa cingĩmakinyĩra. Ũndũ ũcio nĩ tũracugurika mũno, na wona twagĩa na details na tũmenye ũrĩa gũthiaga na kĩrĩa gĩbataranagia, no tũkũmwĩra. Arĩa maretia, nĩ ngwenda makandĩkaga comment hau thĩ. Mũndũ akauga, "Niĩ ndetirie na ngĩreherwo, niĩ nĩ ndetirie na ngĩhũthĩra, na nĩ ndĩranyua, nĩ ngoretwo nĩ ndĩracoka wega, nĩ ndaigua wega." Na he point ndagĩtarĩ aria njega mũno, na ndaigua ona harĩ niĩ nĩ njega. No ũnyue ndawa ĩhumbĩre mũrimũ, no ti kũnina yanina. Ti kũnina yanina. Ũguo nĩ kũramaanisha nĩ ũrabatara rĩu ningĩ, rĩu ĩyo ĩrarĩ ya kũhumbĩra, nĩ harĩa ya kũhumbũria, nĩgetha mũrimũ ume wĩke atĩa? Woneke kana nĩ wathira. Woneke kana nĩ wathira. Ũguo no tuge andũ mathiĩ na mbere. mbere na kũhũrĩra ndagĩtarĩ thimũ na kũria ciũria kũringana na ithomo iria tũkoretwo tũgĩthoma. Na nĩ tondũ wa mathaa maitũ na ndagĩka citũ, ngwĩciragia nĩ wega tũrĩkie. Ndiũĩ tũtige. Gũconclude atĩa? Ũndũ ũrĩa ingĩenda gũ conclude nĩ njuge atĩrĩrĩ, tondũ nĩ tũheaga mũndũ ndawa in terms of doses, nĩ wega ona wakĩnina dosi ya mbere, ũgatiga gũtua wahona, Hũra. Ũkahũrĩra ũkanjĩra, ĩ kũrathiĩ ũna, kũrathiĩ ũna, no tũkorwo rĩngĩ nĩ tũtigĩtie nyamũ ciĩtagwo traces cia mũrimũ ũcio. Traces icio wona twacitiga rĩ, nĩcio icokaga gũkũra na ũgacoka mũrimũ o ũrĩa, na recurrence ya mũrimũ rĩ, ĩkoragwo developed already resistance. Yeah. Ũguo ũguo ndagĩtarĩ a conclude nĩ wega wona warĩkia dose, tiga gũthondeka na wahona, hũra thimũ ũreherwo ndawa. Ndagĩtarĩ, nĩ ngwenda ũtũhe namba yaku ya thimũ officially nĩgetha tũkĩmaririkanie. Yes. Namba yakwa ya thimũ nĩ 0721 0721 92 92 99 99 85. 85. Yeah. 0721 92 92 99 99 85. 85. Ĩyo nĩyo namba ya ndagĩtarĩ wa tene. Namba ya mĩtambo ya nĩkĩo kĩigaga nĩ 0723023684, na mũtikariganĩrwo tũrũgamĩrĩirwo nĩ kambuni ya Boma Epic Homes. Nĩ endia a mĩgũnda, na mĩgũnda yao ĩ kũrĩa Nanyuki, nĩ mĩgũnda ya 50 by 100. Makwendagĩria ciringi 195,000, na deposit nĩ ciringi 60,000. Obici ciao ciĩ kũrĩa town, ciĩ Karume Shamcourt, third floor, room number 303, na namba ciao cia thimũ nĩ 0720699701. Na Ngai witũ amũrathime. Ĩ hihi nĩ atĩ kũigithia na ng'ũndũ noguo ũigithia ũrĩa ũtagũithagia thogora? Boma Epic Homes twĩna project njerũ kũrĩa mwena wa Nanyuki ĩrĩa ĩretwo Nanyuki Epic Garden. Nĩ ndagĩka 30 tu kuma Nanyuki town, handũ hetagwo Segera, kũrĩa twĩna broti cia 50 by 100 iria tũgakwenderia na thogora wa ciringi 195,000 mbeca baribari, na woka waigithia 60,000, icio ingĩ tũgakũhe mweke wa mĩeri ĩngĩ 6 ũrĩkie kũrĩha. Kũndũ gũkũ kwĩna maĩ na thitima, nĩ tĩri mũnoru, na kwĩna mathibitarĩ, macukuru, ona ningĩ wabici ingĩ cia thirikari kana cia ũtungata wa mũingĩ. Tũcera wabici-inĩ citũ kũrĩa Shime Court, Sheikh Karume Road, room number 303, ngoroba ya gatatũ, kana tũhũrĩre thimũ namba 0720 699 701, 0720 699 701. Boma Epic Homes. We bank on soil.